Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩ? Tũrarĩrĩria ũhoro wa atumia arĩa makoragwo kana athuri arĩa makoragwo mahikanĩtie kũrĩa kwa mbirarũ. Rĩmwe wanaigua mwanake e mũnini o rĩrĩa ahikania nĩ atũmwo wĩra kũrĩa Cumarĩ, na ũmenye gwatũmwo wĩra wa jeshi kana wĩra wa ũcio wa mbirarũ gũtirĩ gũcokia kĩũria, nĩ gũthiĩ rĩngĩ ũgacoka wĩ ithandũkũ, kana ona rĩngĩ ona ndũcokaga, mwĩrĩ waku nduonekaga, ũcokagĩrio ihũa kana aciari aku kana mũtumia waku acokagĩrio ihũa. Mathĩna maingĩ mũno atumia acio mageragĩra kana athuri mageragĩra, na mũtũrarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ tũkũhe mwĩhoko. Na thĩinĩ wa studio ndĩna ũrĩa ũtongoragia gĩkundi kĩu gĩa atumia acio kana gĩkundi kĩu kĩa andũ a mbirarũ, na etagwo Joyce Muthoni. Joyce Muthoni, wĩ mwega? Ĩĩ, nĩ kwega mũno. Ĩĩ, ũhoro waku? Ĩĩ, bana Gĩthĩnji, nĩ kwega biũ. Ĩĩ, karibu sana gũkũ gwitũ. Ĩĩ, thengiũ mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joyce Muthoni. Ĩĩ. Wa Wawerũ. Ĩĩ, wa Wawerũ. Wawerũ arĩ mũthuri wakwa na arutaga wĩra na department ya borithi, na reke njuge ngĩkahikio nĩ Wawerũ wakwa ndarĩ mũndũ, yani kana ndarĩ, story yakwa nĩ ĩkoragwo ĩ mata hanini kana ya gwĩtigĩrwo, nĩ tondũ ndahikire na mĩaka 11. Mĩaka 11? Ĩĩ, 11 years ngĩgĩa mwana wa mbere. Na ĩyo ndĩarĩ kuna watho? Yarĩ kuna watho, no rĩu ihinda rĩu rĩ, tondũ nĩ kwĩyũraga ndeyũragaga rĩ, nĩ ta kũhonokia honokirie. No rĩu akĩhonokia rĩ, akĩhikia andũ arĩa mami wao akĩhikia. Rĩu ngĩkĩgĩa mwana na 11 years, 13 years ngĩgĩa mahatha, na 15 years ngĩciara mwana wa mũico. Koguo wĩna twana tũna? Ndĩna ciana inya. Rĩu nĩ ciana nene thaa ici? Rĩu nĩ anene ona me Haya, US. Wĩna mĩaka 11, nĩkĩ gĩatũmaga wĩcirie kwĩita? Na mwana wa mĩaka 11 nĩ mwana mũnini mũno. Ndaciarĩtwo thĩinĩ wa family different hanini, tondũ maitũ ena kĩhiko gĩake kĩa mbere rĩ, nĩ acokire akiuma ena kĩndũ 50 years. Nĩguo ahika rĩ, nĩguo agĩikara mwaka ũmwe e wika rĩ, agĩcoka agĩcemania na mũrata, mũrata ũcio arĩ baba, rĩu agĩtuĩka wa kũgĩa mwana. Rĩu agĩrwo nĩ arĩa kĩũgĩkũyũ, niĩ ngĩtuĩka wa gũtigwo, rĩu ngĩrerwo nĩ cũcũ. Rĩu nĩ ũndũ wa mathĩna macio ngĩtuĩka wa kũhika, nĩ ũndũ wa suffering of rejection mũno, ngĩtuĩka wa kũhika, na ndahika ngĩkĩgĩa ciana. No wĩ mĩaka 11, ndĩrageria kwĩyũria, ndũkĩrĩ kairĩtu o kanini? Mũno. Eh? Mũno mũno mũno. Ĩĩ, kana kairĩtu ka mĩaka 11 gakĩhika nĩ kanini mũno. Mũno. Nĩ maũndũ marĩa mũndũ ageragĩra akarigwo angĩka atĩa. Ĩĩ, no nĩ athomithirie wega. Wake nĩ acokire akĩndwara cukuru na ngĩtuĩka wa gũthoma, ngĩthoma na ngĩ-achieve nginya degree yakwa ya criminology. Wĩna degree ya criminology thaa ici? Na nĩ ndutĩte wĩra thĩinĩ wa American Embassy, koguo nĩ ndaachivire. No rĩu mwaka wa 2004, mũthuri wakwa, tondũ nĩ arathĩtwo mathiĩte peacekeeping.